Riri maabithaa a uthuthuria ruhonge-ini rwa DCI marethana na Caroline Kangogo, abithaa wa borithi uria wi riuriro-ini thikũ inya thutha wake gwĩkũĩrwo kũratha na kũũraga arume erĩ. Bamiri yake riu ni iyumĩrĩtie na kuonania kĩmako kĩnene. Lea Kosgei uria ni nyina wa Kangogo nĩonanĩtie kĩmako kĩnene thutha wa ngero ici igĩrĩ mwari arekũĩrwo gũtabania na ndaretĩkania na marĩa araigua. Ule mtoto yangu ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu halafu ukuje kusema kama iko na maneno yenye iko naye, lakini pole. Kũringana na ithe Barnaba Kipkoech, gĩko kĩa mwari nĩ kĩritũ na gĩa kũmakania, ũndũ ũrĩa ũmagomanĩtie ta bamĩrĩ mahoya-inĩ. Ndio leo mandugu zangu na mandugu zake wakati unaona hapa wamekuja hapa nyumbani ili tuombe, na pia tuombe ili apatikane akiwa hai, ili atueleze ni shida gani ilitokea mpaka akafanya mambo kama hayo. Kangogo uria wonekanire ria mwisho utuku wa muthenya wa keri kiumia giki thutha wa kuraga John Ndwiga mukawa-ini umwe mwena wa Kimbo, eri uriro-ini undu uria uraguoyohia bamĩrĩ yake ndakae gutabania njuragano makiria. Pengine pia pato tutaona yeye, kwa sababu unajua akikataa na pengine wao itakuwa ni mbaya, lakini tunaambia tu ajisalamishe kwa askari mahali popote, ajisalamishe tu mahali popote hako, aende tu hata aende kwa chief kama anaogopa polisi wenzake ambao wanafanya kazi pamoja. Nimahoete muhera kuri bamĩrĩ cia John Ongweno uria urari abithaa wa borithi na Ikuru, na Peter Ndwiga uria urari mwene kambuni ya ugiteri. Yale familia yote mbili ambaye walipoteza watoto yao, tunaambia watu pole kwa yale ilitokea, sababu sisi pia tulisikia tu kwa mshangao, ni kama bila pia wao walisikia, sisi pia tulisikia tu kupitia kwa mambo ya radio na nini. Maumirira mothuthuria wa postmortem uria uratabanirwo ni ndagĩtarĩ John Mathaia kuma thibitarĩ wa General Kaguthĩka monanĩtie Ndwiga ararathirwo mũtwe mwena wa ũmotho na rithathi iraumĩra mwena wa ũrĩo. Yatumĩte atuke ihĩndĩ rĩa mwena ũyũ wa ũrĩo na agacoka ikananga tombo wake thĩinĩ na akaura thakame nyingĩ mũno. Bamĩrĩ ya Ndwiga ĩtongoretio nĩ mũtumia wake ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie hĩndĩ ya postmortem nĩmonanĩtie kĩgirĩko kĩnene makiuga Ndwiga ararĩ mũrũngĩrĩru. Yena mĩario mĩingĩ tondũ kumana gugu ana no ambugire ndire ya ukariani niregwa mbinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ mwana ũcio nĩ orageria kũndethia na agatethia mwarwanina, yani ya mwarwanina nĩ mama kũrũ nĩ eritumana na anake mana. Bamĩrĩ nĩ tũregua tũkĩenda kwĩra thirikari nĩ menyerere mũno borithi kwĩraga kwamba gwĩta social media ĩtangace ũboro matambĩte kwĩra ene bamĩrĩ imenye gĩboro agĩkuo mbere yo gakinya social media ri. Kangogo gũkinyĩria riu arĩ riuriro-ini gũkũ arume makĩũrio mamwĩhũge. Lakini ndaomba tu watu yote kweli aombe hata. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.